Mũkithia wakwa na kũnyita ũgeni rũrĩ ingĩ harĩa hothe ũkorwo ũgĩthikĩrĩria mathaa-inĩ maya nĩ kanya kangĩ twakĩonanie nĩgetha tũthiĩ na mbere na tabarĩra ĩno itũ njega twendete ya ũndũire witũ wa Mũgĩkũyũ thĩinĩ wa diaspora. Ngwĩhoka wĩ thayũ ona niĩ ndĩ thayũ. Ndĩkĩmwĩra ngari takĩrĩ namba ya mũicithia tũngĩtĩkorwo rĩngĩ Mwengwa Mũirũrĩ mũciaro wa mbere ya Mwenda na rika ngĩmwĩra ngĩrĩ mũhe ndĩ wa Mwangi gĩcigĩrĩro nĩ Maina. Maina nĩ awa aikĩarania kĩaragia ndĩgakĩngĩtanio na maitũ na ndakĩrĩ ng'ũndũ. Ũmũthĩ ũrĩ na ihenya ngwendaga tũgucie njũgwa citũ ha bwaithe ĩno itũ ya ũndũire witũ wa Mũgĩkũyũ. Ngwenda ũmũthĩ twarie ũhoro wa chapter 2 ya kũracia. Tũrarĩtie chapter 1 kĩrĩa gĩtũmaga tũracie. Kĩambo gĩa kũracia gĩkoragwo gĩa kũmenyana na aciari arĩa maũciarĩire mũtumia. Acio nĩo athoni a thoguo tondũ ndamwĩrire mũthoni kũrĩa we ũhikanĩtie nĩ thoguo no we wĩ mwana kũu we ũhikanĩtie kũu. We mwanake ũhikanĩtie kũu, we wĩ mwana wa kũu na we no ũthiĩ ũrare kũu na no ũikare kũu na no ũikarage kũu. Kwoguo we ugaga atĩ wĩ mũthoni kũu, we nĩ kũgũrana ũgũranĩte kũu na ũgakorwo wĩ mwanake wa kũu. Indo iria ciambaga gũtwarwo cia mbere biũ thĩinĩ wa kũmenya mũciĩ kũrĩa ũhikanĩtie nĩ kĩĩ. Mwanaigua kĩndũ gĩtagwo kũhanda ithĩgĩ. Kũhanda ithĩgĩ no ũndũ ũmwe na arĩa mekaga ũhiki wa mũthũngũ engagement. No mũhaka ũgatwara kĩndũ gĩa kuonania hena mũndũ ũrenda gĩikaro-inĩ kĩu na ũgagĩthiĩ ũgakĩhanda ithĩgĩ. Kũhanda ithĩgĩ nĩ ũndũ ũmwe na gũtwara mwatĩ na harika. Hĩndĩ watwara mwatĩ na harika nĩ waiga ndĩna interest ya mũirĩtu ũmwe wanyu ũrĩa wĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ na nĩ ndamũ book through kũhanda ithĩgĩ na mwatĩ na harika. Arũgamĩrĩra maũndũ mena ngũrani, maũndũ ma bata tondũ thĩinĩ wa Gĩkũyũ nĩ mwaka akoragwo na nongorio. Na nongorio ĩyo nĩ ĩrĩa ndĩkĩmwĩraga yugaga nongorio, rĩtwa nongorio rĩkiumanĩte na nongorio kĩrĩa gĩatũmire ndege gwĩka maũndũ ũrĩa gũkĩagĩrĩire. Kwoguo mwatĩ na harika na mwaka citwarwo ciĩ nginya na mahũngũ tondũ cikĩrĩ nongorio yacio. Mwatĩ ũrũgamagĩrĩra maciaro nayo harika ĩkarũgamĩrĩra ũhoreri. Kwoguo hĩndĩ wona gwaku nyũmba gũtakĩrĩ na maciaro, we watwarire mbeca. Thikũ ici ndĩrona andũ magĩtwara 10,000 10,000 ikũmi ikarũgamĩrĩra mwatĩ na ici ikarũgamĩrĩra harika. We ũtwarĩte mbeca, kaĩ gwaku mũgĩtũra mũkĩũranagia na mũkaguo mbeca ĩ? Tondũ mũkaguo arĩgĩtũraga ona ndagakũhithĩrĩria mbeca kũrĩa we atwaraga, we arĩkwĩraga mbeca ciake nĩ ciake no ciaku nĩ cianyu. Kwa mũrĩtũraga hĩndĩ ciothe na ngũĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ we nĩ wathire ũgĩtwara mbeca handũ ha mwatĩ na harika nĩgetha cirehe ũhoreri na cirehe maciaro. Tũkwamba ũkinye hau tabarĩra ĩyo ũmũthĩ na nginyagia hĩndĩ ĩrĩa mwena Nyaga gũtũhe kahinda kangĩ. Ngagĩtwo ngĩgĩtĩka Mwengwa Mũirũrĩ mũcera wa mbarĩ ya Mwenda. Nakĩo kĩrĩ Nyaga gĩtheru kĩrogwatĩire. Get all my